Mwĩroreri nĩ ndakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno ya gũthoma rũthiomi rwa Gĩkũyũ na Wanjirũ. Niĩ nĩ niĩ Wanjirũ. Ũmũthĩ ndĩroria Angarĩ kana Aithe Kahuno mwĩkũ? Tondũ ũmũthĩ twĩ haha kũmenya mĩtugo ya Angarĩ kana Aithe Kahuno, mũhĩrĩga wa Angarĩ. Mbarĩ ciao nĩ irĩkũ? Mĩtugo ya arũme a kwao nĩ ĩrĩkũ? Mĩtugo ya andũ a nja kana atumia a kwao nĩ ĩrĩkũ? Koguo angĩkorwo wĩ Mũngarĩ kana Mũithe Kahuno, kana angĩkorwo wĩ haha nĩguo ũmenye tu o ũhoro wa mũhĩrĩga ũyũ onakorwo ndũrĩ waguo, ũikare hau ũhorere o wega tũigue mĩtugo ĩno ya Angarĩ. Angĩkorwo nĩ rĩa mbere gũkorwo haha, ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na hau comment-inĩ ũnyandĩke we ũkoragwo wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, na angĩkorwo wĩ Mũithe Kahuno ũtwĩre, ũtwandĩkĩre hau ũtwĩre kana ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩ mĩtugo yanyu, nĩguo kana nĩ maheni, no ũgĩtũmĩre mũndũ ũngĩ ũrĩa ũĩ nĩ Mũithe Kahuno. Twambĩrĩrie. Twambagĩrĩria gũthoma ũhoro wa arũme, tũgacoka tũthiĩ kũrĩ, tũgacoka tũgathiĩ kũrĩ atumia. Mũciari wa Angarĩ kana Aithe Kahuno nĩ Wangarĩ. Wangarĩ nĩwe warĩ mũirĩtu wa kana wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Mbarĩ cia Angarĩ kana Aithe Kahuno nĩ Mbogo, mbarĩ ya Mbogo, mbarĩ ya Thũmbĩ, mbarĩ ya Ithirũri, mbarĩ ya Njora, mbarĩ ya Gacomo, mbarĩ ya Kabirũ, mbarĩ ya Karũri, mbarĩ ya Nyakagera, mbarĩ ya Kahora, mbarĩ ya Ngecũ, mbarĩ ya Thimba na ingĩ nyingĩ. We wĩ Mũngarĩ kana Mũithe Kahuno wa mbarĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndakwĩrire ndĩ Mũcera wa mbarĩ ya Kĩmani. Ũcuke wa mĩtugo, na haha tũrarĩria ũhoro wa arũme. Meragwo matĩririe wĩra ndũma ciatũkanga. Kwerirwo ũguo hingo ĩmwe matũmire andũ wĩra, na rĩrĩa marugĩire wĩra ũcio, makĩona ndũma ciahĩa wega makĩria, magĩtua atĩ nĩ kaba wĩra ũcio ũtĩre marĩe ndũma icio arĩo. Nĩ mũĩ ndũma ciahĩa wega nĩ ciatũkaga na ciĩ kamũnungo keho kega. Tondũ wa ũguo nĩ meyonanirie atĩ nĩ athunu na nĩ anyiti a indo ciao mũno. Ĩndĩ ona gũtuĩka ũguo, nĩ magĩaga na irĩkanĩro njega na tondũ wa wara wao, ũthunu wao ndũmenyekaga. Haro kana ũhoreri. Nĩ macukagwo kũgĩa mĩcokio mĩũru ya kanua no matingĩtwo ogiti. Nĩ marĩ ũrũme mũno rĩrĩa mbaara yatua mĩkwa na mangĩira mũndũ no mamũtunye indo ciake na hinya. Matirĩ haro ĩtarĩ gĩtũmi no nĩ mendete macira mũno. Ũthamaki na ũcamba. Nĩ athamaki mũno. Nĩ akinyĩri a ihooto mũno no marĩ ũhinga thĩinĩ wao. Nĩ matũmagĩra ũcamba rĩrĩa mangĩmena ũndũ kana andũ arĩa mangĩkorwo makĩrora maũndũ kana magacira nao. Mĩario yao yonanagia ũrũme na matihũmaga hingo ya gũkararania tondũ ũndũ ũrĩa marĩkia kuona nĩguo mwega harĩo noguo mendaga andũ angĩ marũmĩrĩre. Rĩmwe nĩ metĩkagio kĩhoto kĩao kĩaiguo na rĩmwe makareganwo nao. Ũgĩi wa indo. Aingĩ ao nĩ marĩ indo, marĩ ithaka cia kuna ona cia kũgũra na nĩ mendete mahiũ mũno. Mĩthaiga na ũrogi. Nĩ marĩ ago a mĩthaiga ya kũguna no ti ya kũroga. Ti ta ethaga, ndiũĩ kana no ũririkane ethaga nĩo mena ũrogi mũingĩ mũno. Kwĩna ethaga na anjirũ. No aya, aya mena mĩthaiga no ti ya gũthũkia, nĩ ya gũteithia. Ũmbani, marĩ ngumo harĩ ũmbani. Marĩ thakame ya kwendwo nĩ andũ a nja kuma tene na mombanaga ona marĩ akũrũ. Nĩ maganagwo harĩ ũkũi wa nyĩmbo. Rĩu tũrore ũhoro wa atumia kana andũ a nja ao a Ithe Kahuno. Ũcuke wa mĩtugo. Arĩkia kũgũrwo nĩ atigana na wendi wa kwao mũciĩ. Na gũtirĩ kĩndũ ta mbũri kĩngiuma kũrĩ mũrũme we endete. Tondũ ndangĩenda mũrũme athĩne. Mũtumia mũngarĩ ndendete airũ nowe nĩ mwathĩki ona agetigĩra mũrũme. Angĩtoria mũrũme maũndũ-inĩ ma mũciĩ no akamũhinyĩrĩria mũno. Ũruti wa wĩra. Tondũ wa ũiru wa kũgũrĩrĩrwo airu, nĩ erutanagĩria mũno mawĩra-inĩ nĩguo ahote gũkenia mũrũme. Arĩ kwambĩrĩria kũrĩma, arĩmaga mbere ya atumia erĩ. Kĩrĩra gĩake kĩa mũrĩo kana mũrigo wa ngũ nĩ ũrĩa mũnene. Aingĩ nĩ matongagia arũme ao na nĩ meyagĩragia kũrĩ arũme ao o nginya makehokerwo mũciĩ. Ũtana na ũtugi. Ti aheani na makĩria mũndũ mamenete ndangĩrũma kĩndũ kwao. Angĩrakara nĩ aimanaga na ũrũme kana akaheana na ũru mũingĩ angĩhatĩrĩrio gwĩka ũguo nĩ mũrũme. Nĩ mũtana mũno na mĩario ya kanua amu ndangĩkũhoya kĩndũ ũmũime. Waigua? We nĩ araimana no ndarenda we ũmume. No nginya ũmũhe. Nĩ moĩ kũnyorokia ciugo nginya akendeka na tondũ ũcio ndũngĩmwĩcirĩria ũru ona angĩkũima irio. Haro kana ũhoreri. Arĩ mũciĩ ndangĩrigaria na ndangĩhiũkĩrio nĩ atumia arĩa angĩ. Nĩ atuĩkaga ngakũ arĩ ngatha kana atarĩ, tondũ arĩ kwĩha no mũrũme ũngĩmũkiria. Angĩrakara rũcinĩ atindaga o atumarĩte na ũru mũingĩ. Mangĩtũngana mũgũnda na mũtumia ũmũhatĩkĩte, marũagĩra o kũu. Mbara ya mũrũme na mũndũ ũngĩ ĩngĩgĩa mũciĩ nĩ amũteithagia na hinya mũno tondũ arĩ ũrũme mũingĩ. Ndangĩtĩkĩra mũrũme ahũrwo amwĩroreire. Ciugo cia kũgwa nacio nĩ abo ngarĩ ĩrĩa itũ ĩ. Na hau nĩho twakinya mũthia wa gũthoma ũhoro wa angarĩ kana aithe kahuno. We ũngĩkorwo wĩ mũngarĩ, ũtwĩre mbarĩ yaku na ningĩ ũtwĩre kana mĩtugo ĩno yothe twathoma nĩyo mwĩnayo. Ũrũme ũyũ mwĩnaguo rĩ, nĩ wama kana nĩ wa maheni? Twĩrei, twandĩkĩrei hau comment-inĩ ithuĩ tũkĩmenye. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrĩkanĩrĩria hamwe naniĩ. Nĩ tũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthoma mũhĩrĩga ũngĩ. Tigwo wega.